Ndu akwa ni andu aria open uguo ni akuheaga story riu he hindi anjirire atiriri ati he muiritu mari ndugo nake wa Naivasha wetagwo Wambui haya riu riria aumagaraga uguo ngoro yakwa no yanjiraga atiriri athi Naivasha kana imathire na Wambui uriku indi yo ndire thimu no we ni ari na kathimu ni akora he thimu he mundu wa mwandikite wari na thimu uguo ndamenyaga namba ya mundu uriku ni ngoyo tuguru ngauma nyumba gathie buthi-ini Kiambu kwetha thimu ure muthuri gathi buthi-ini iria cia maciringi ni kware kwa maciringi matingimenya ni aira riu waikia maciringi ngihura thimu akiingira muthuri wakwa akioya haro kuhana atia utie na uru ndiraria nao ndu riu ni buthi koguo ndaramenya no araria nake ndiraria nao na Wambui Wambui uriku wa Naivasha riu ni Nimuria tere he kuhana atia akenereruke ni twaranirwo akamunya tere he ndaiguire ati ni urahikanirie tikanitie ni ene ore ni wajiko wakwa ngongo atuhinjite tuigane maciringi maya wathi guikia ni mario sivite ari 50 ria ndigagiri nigetha ukimenyeka muthuri akiri Naivasha kengutithie ngwire ati ndigi no rakwirire ni ndikanitie madaigwite taku ndirena nginya mwana kai uweka reke ngwire ndoragia ugakiari ndaingirire ngari o tauni na mwana wakwa o Nyahururu kuria mari ukimaumirira me githomo-ini ri uyu nyonire ndwa kai ina eje muri andu meka riu tanjira atiriri Bethi ndeka maundu mau mothe muthuri uyu ndauma na uru ona ndauma na mahitia e githomo-ini makani ndamuthogotha no riu haha nake ni ahitirie tondu au ndaikanitie